ceceni ya Inoro TV. Tumana kariko ati wona cihanda thaa 10 guka na matemo ma mohoro nimo maya njitikiria gutamburukirie na njira nguhi njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngwataniro ya Eneirafu ifurini ria Balita ni yandikire Senate ikiregana na mendekithia ma watho mweru wigie thigara na indo ingi iria ithondekagwo na mbaki. Ngwataniro ino iroiga ati makinya ma watho ni magarare kuona matioririo mawoni mao watho uyu giturwo. Mamwe ma maria mendekithitio watho-ini uyu ni kugatira thigara na mbaki license mwanya undu uria onjoria aya mareganite naguo. Tondu ariri ni irarehe watho uria ukurehe license ingi ya thigara na nigo turonania atiriri already tha iciri kwena kindu kiretwo single business permit waje kuongera ma license mangi ohoro ri iyo ni kuhinga biashara citu nigo tumariri biashara ino ya thigara na ya nicotine pouches ikoro igoro na andu ingi meguthi kugura thigara njuru tha iciri almost nuthu ya thigara iria cirendio thoko ri ni njuru nigo turuga atiriri thirikari itikire tuikare thi mundu uyu muvete kiria bill ino retwo aretwo Catherine Muma etikire tuikare thi na tuheane maundu tondu ariri ni aregete kinya tuke public participation ni aregete kinya gututhikire ithu ntumucaritie tukitwaranirie na akarega nginya tuthikiririe na nigo turauga atiriri turaregana na bili ino na tutigwitikire hituke na hitukari tuguthi kudina. Kuringana na uthuthuria wa Tifa uria watabanirio gatagati ga tariki 23 mweri-ini wa kanana nginyagia tariki 3 mweri wa kenda mwaka uyu, kiama kia UDA no kio kiri no nyiti mbaru munene guku bururi-ini. Ona gutuika no kihutatirwo ni arumiriri akio kina uge wa gicunji gia 16 hari igana kirumirirwo ni ODM, DCP, Jubilee, Wiper iguru ria ciama ingi. Andu gicunji kia 43 hari igana matiri maratua itua ria kiama kiria mekurumirira. Mwerekera wa Raila Odinga githurano-ini twerekeire ni wahuranitie a Kenya gicunji kia 32 hari igana makienda akanyita mbaru President William Ruto gicunji kia 23 makiuga akanyitana na mung'ethaniro indi gicunji gia 17 hari igana maroiga ati Odinga agereire kurugama ta muhuraniri kiumbe. Maafitha a borithi aria makuruhanio na uici wa ngari kuma ceceni-ini ya borithi ya Maseno kaunti-ini ya Githumo ni mahetwo mukana wa guthitangwo na gutigithio wira. Mukana uyu urekereirio ni Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen hindi ya giikaro na andikia mohoro kaunti-ini ya Mandera akiuga ati maafitha aya ni makuhuthirwo ta kionereria kuri maafitha aria angi mangikorwo magitanya gwikuruhania na ciiko cia wiki nae mugaru na wira uria mehokeirwo. Maafitha ana nio marakuruhanirio na uici uyu wa ngari ino muthemba wa Prado iria yatwaritwo ceceni-ini ya Maseno thutha wa kunyitikana eyetwo kuma kaunti-ini ya Machakos. The theft of that exhibit vehicle, and this morning we were in discussion with ODPP so that the officers can be prosecuted for that offense. For the Kiambu case that have also been referred here, we have already arrested 3 police officers and handed over that case to the Independent Policing Oversight Authority. The officers are well advised. However, if there is any who is to be involved on corruption matters, then he will carry his own cross. Thutha wa ruhonge rwa IPOA kuga ni rurathuthuria gikuo gia Simon Warui ceceni-ini ya borithi ya Central mwena wa Mombatha, family yake ni ikiriire nganja gwikururia kwa mihang'o ino. Makeraniria na ceceni ya Inoro TV
marekirira nganja kwaga gwa thimu yake, makiuga maafitha a borithi kuri kindu marahitha. Najua hakuna place hakunanga CCTV. Wende tu huko. Venye alipelekwa alikuwa mzima. Chenye nataka kujua nilisikia alishindwa kupumua. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Nini ilimhapenia? IPOA have released a statement saying that they are investigating. And we don't want to brush aside IPOA because it's the agency that is responsible. But, in the past, we have not been satisfied with the work of IPOA. So we are telling them that they need to pull up their socks. Kenyans are losing faith in IPOA extremely fast. Arutani hamwe na aruti wira a university cia muingi no maratwarithia na mbere mugomo wao, makiuga matiracoka wira o nginyagia wiguano wao na thirikari wigie marihi ukinyanirio. Ciama cia KUSU na UASU cigomanite university-ini ya Nairobi mbere ya kururungana nginyagia wabici-ini cia ruhonge rwa githomo gutwara mendekithia macio. Arutani aya maugite ona gutuika matuko ma arutwo ma guthoma ni marorira thi, bata wao munene ni makaya mao mabe marumbuyo niguo macoke irathi-ini. I saw the Cabinet Secretary, Minister of Education crying, and we are only on day 7. The 7th day and you have started crying. As we are used to this struggle, if you want to shorten the period, pay us 7.9 billion. But don't start crying at the 7th day. You didn't see it coming. Huh? We have discussed this thing with you severally in your boardroom. Why are you now crying? You didn't see this coming. We will serve that petition to National Assembly, and then we will proceed to Ministry of Education, our parent ministry, and finally the National Treasury. Then we will be done with this exercise today. If we are not going to get the answers the way we have been patient for the last 8 years, then this strike will continue. We will escalate, we will intensify it, and upscale this strike. Solidarity! Forever, solidarity! Rere urugari wote tiuthiete na mbere na kwambatira bururi-ini, athuri a kiama kia mwena wa Moro ni moritie atongoria manyihie uteti na marutire muingi wira, kuona riri ni ihinda ria kuruta wira tiri uteti. Athuri aya no moritie kugie na thayo bururi-ini, magikumithia atongoria aria makoretwo makihunjia rumena, makienda atongoria mauinanire njung'wa na gwetha kihonia kia ngarari ciao, turia mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Matongoretio ni king'ara wa ndudu ya athuri a mwaki wa Moro Mwangi wa Kiotho. Athuri aya macakaite wongerereku wa urugari wa uteti uria uthiite na mbere na kwambatira guku bururi-ini. Nituramaka muno nundu wa bururi uria urathie, uteti ni uthire iguru muno nginya ona tukarigwo turi athuri a kiama ona maundu maria me mbere itu kana turi kihota kuruta. Athuri aya makomithitie uteti wa njukaniriro gatagati-ini ka atongoria, makigweta njukaniriro ici na njikanirio ya miario ta ugwati kuri thayo wa muingi bururi-ini, makiuria ateti kwamba kurutira muingi wira uria mathurirwo. Wewe mung'ethaniro kana wewe opposition, endia ciera ciaku kuri ithuĩ tucigue, twacienda ni tugakuhe kura. We nawe we thirikari-ini endia ciera ciaku no ucoke wonie muingi kiria umekeire, maigwa ni makena ni magakuhe kura. Ni metikira kuturutira wira makimenyaga ihinda riri ria githurano ri hakuhi, na ni tukwenda tukumamo mundu akarugamia wira uria arutire muingi. Manyihie urugari wa uteti
tondu uteti kaingĩ ũgucagia mũndũ agucagia na mwena wake akariganĩrwo nĩ arĩa aratungata. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie atongoria hamwe na Kenya othe gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, makiuga thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩnene gĩa bũrũri ũrĩ na ũgacĩru. Tukimenya gũkũ nĩ Rift Valley kũrĩa tũikarĩte na ndũrĩrĩ nyingĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thayũ tondu kũrĩ na thayũ kũrĩ na maũndũ mega. Ciana nĩ igũthoma, ona ciarĩkia gũthoma thuri, ciana ici no cioka nĩ hĩndĩ ya kũrua, nĩ tũgũciria ciina thayũ. Nĩ tũgũkorwo twĩna rĩera rĩega rĩa maũndũ mega na ũteti mwega. Nĩ twathuranire, na twarĩkia gũthurana turutĩrwo wĩra, na ihinda rĩa ũteti rĩakinya tũingĩre ũteti-inĩ. Marĩmĩre thayũ, makĩmenyaga ithuĩ nĩ twenda thayũ, ciana citũ ithome nigetha ciĩka kĩgeranio mweri wa 11, na ithuĩ nĩ twenda ciana icio tũgaciruithia hĩndĩ ĩyo kwĩna thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari a tigania ya ithũĩro nĩ mamenereirie ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere mĩtitũ-inĩ ya Nyambene na Kiei matekũmenya kũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩratwarwo. Maugĩte marĩ na kĩmako njũĩ ciao ciaya kũhwa kumana na ũtemi wa mĩtĩ ĩrĩa matũrĩte magitĩrĩte kwa ihinda iraya ta ũrĩa Ikua wa Boshi aratũtirihĩra. Aikari aya maugĩte nĩ ũndũ wa thoni kuona President William Ruto arĩ na kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩtĩ ĩno na ĩrĩa nĩ ya kĩmerera ĩkoretwo ĩkĩrengwo matekũmenyithio kũrĩa ĩratwarwo. Itawezekanaje rais wetu wa nchi ya Kenya akiwa ana kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15 na kwa msitu kama huu wetu miti ambayo ni indigenous trees, miti wanakata imalizike, vipima vinaisha, tutasaidika namna gani sasa? Maugĩte ũtemi ũyũ ũratwarithio na mbere rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maabitha a rũhonge rwa mĩtitũ Kenya Forest Service na gũcoka gũkuo na marori matekũmenya kũrĩa ĩrarorio. Naomba tusaidiwe sana, tujue nani anakata miti, ako na idhini na nani ameamuru, inapelekwa wapi na beneficiary ni nani? Oho makiuga mĩtĩ ĩno rĩu ĩrarũndwo ũndũ ũtũmĩte njũĩ ciao na iria nĩ mwĩhoko wao gũkunĩkwo. Makiuga rĩu thĩna wa nyota wa kwaga maĩ ũmakũrĩire maitho. Nataka ufafanuzi kutoka kwa idara ya misitu ama wale viongozi tuko na wao. Mwena wa Kenya Forest Service makiuga mũingĩ nĩ wamenyithĩtio mbere ya ũtemi ũyũ kũhanĩka. Makiuga nĩ uguni kũrĩ mũingĩ kuona nĩ barabara irathondekwo mũtitũ-inĩ ũyũ. The benefit to the community will be accrued through that project. That is the road project. The benefit from the tarmacking of the road, that is the benefit. Otherwise, other benefits are so many which are going to get directly or indirectly from the development. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ ihinda rĩa gũgũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Ses Jonato Gĩkonyore, DJ Smiles na Nyambura wa Kabue. Handũ-inĩ handũ ũrĩa twanyitanĩra nao gũgũtambũrũkĩria ũmemerekio ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Jerry wa Ngotho, mũirĩtu wa kuma kũrĩa Kahuhia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura.